Nini na anaenda wapi na atakuja Nyandarua lini kutuletea pia sisi. Karibu, Stanley. Asante sana. You're doing a good work. Thank you, Ngai thank wa you. muoyo rokũrathimaga. Asante sana. No ĩ andũ amwe maheanaga hĩndĩ ya gĩthurano. Metagĩrĩra ta rĩu kũrĩ andũ metereire 2021 gĩgĩkinya 2022 marehe mĩtu, No wega. marehe cukari. Ona niĩ heaga heanaga hĩndĩ ya gĩthurano. Na no ũheanaga hĩndĩ ciothe? Ĩhĩ, heanaga hĩndĩ ya gĩthurano, tondũ niĩ gĩthurano gĩakwa rĩ, nĩgetha Ngai agathura hingo ciothe. Agagũthura Koguo niĩ hingo gĩthurano gĩakwa rĩ, nĩ ngaheana nĩgetha Ngai ageka atĩa? Agathiĩ na Na mbere ngakena mũno gũthura. tondũ we ũthiũrũrũkanaga kwĩ Januari kana gũtarĩ Januari, no ũthiaga na mbere na kũheana ũtetereire gĩthurano. Hau nĩho ũkũranĩte na andũ acio angĩ. Asante. So God bless you. Ndĩrenda ũmageithie. Kamera ĩno ĩ haha nĩgetha ũmaririkanie rĩtwa rĩaku na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtereta. Mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtagwo Kamau Ahadi Kenya kana Kamau wa Ndutu. Wa mbere nĩ kũmũgeithia inyuothe na kinyambe njuge rambirambi ciakwa kũrĩ gavana wa Wa Nyamira, John Nyaga Rama. Wabici itũ ya Nyamira, mũtumia wake nĩwe tũrutaga nake wĩra, ya Ahadi Kenya na ya Beyond Zero. Mũtumia wake tũrutanaga wĩra hamwe nake mũno, koguo nĩ mũndũ ndĩroĩ kahinda kanene mũno na nĩ ndatũma rambirambi ciakwa kwa andũ othe a Kenya na aikari a Nyamira nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa gavana wao. nĩguo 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 Wa mbere nĩ ũĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a, aikari a Mũrang'a, nĩ Mũrang'a gwitũ tugaga no wĩra tu. ĩĩ nĩguo Na ndĩmageithie mũno na ndĩmere twĩ hamwe. Maririkanie rĩtwa rĩaku nĩgetha tũkorwo bũrũri wothe ũkũririkane ona gũtuĩka ndiũĩ nũ ũtakũĩ. Rĩu andũ angĩ Mũrang'a manjũĩ Kamau wa Ndutu. Na no ndamũgeithia o rĩngĩ. Asanteni. Mũrang'a kũhana atĩa? Mũrang'a nĩ kwega. Ĩĩ, ndakwĩra Mũrang'a no wĩra tu. Ĩĩ, no wĩra tu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. No wĩra tu. Kamau, mũkinyĩtie ha maũndũ ma Ahadi Kenya ma kũheana Christmas ĩno? Tũgũkorwo tũkĩona maũndũ ta marĩkũ? Na ũkwenda tũtanakinya harĩ we rĩ, ũkwenda akenya mathome kĩ ũhoro wa kwendana na kũheana? Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hingo ciothe arĩ thigũkũ, to gũkorwo atĩ no Christmas kana nĩ Easter. Reke twĩke andũ aitũ hingo ciothe nĩ thigũkũ. Kuma January nginya December twĩna ciana nyingĩ mũno, especially ũkona twĩna ciana cia ndigwa, kwĩna atumia matigĩtwo nĩ athuri ao, kwĩna andũ mena cancer marĩ mĩciĩ kwao, kwĩna andũ mena HIV marĩ mĩciĩ mataumaga mĩciĩ, kwĩna atumia akũrũ a cũcũ a mĩaka 80 matarĩ kĩndũ mangĩrĩa. Koguo reke tũkorwo mũtugo witũ first tũkoragwo hingo ciothe nĩ hĩndĩ ya kũheana, na tũtige kũroraga atĩ no tũheire family itũ kana andũ aitũ. Reke tũheage, ona Bible nĩ yugĩte wega mũno, rekei tũheage andũ arĩa tũtangĩhota tũtakũ expect magatũhe kĩndũ, na nĩgetha Ngai agatũrathima. Koguo for me, kuma January nginya December no kũheana, no rĩu Christmas nĩ tũthiaga tũka Mũgakĩrũkia. Tũgakĩrũkia hanini. Ta rĩu Christmas ĩno nĩ tũbangĩte kũheana irio na indo nyingĩ mũno. Tũheana ngũkũ andũ mathĩnje marĩe, ng'ombe, indo nyingĩ nginya mbũri. No tũbangĩte o county, o county, o county, o county, county ciothe 47, wabici yakwa nĩ bangĩte kwĩ ngurubu iria tũkũhe thigũkũ thĩinĩ wa Christmas. Stanley, nĩ njũĩ nĩ ũthiĩte ũgakĩrũka kũndũ guothe tondũ wabici ciaku ciĩ kũndũ guothe Kenya, na ũhoro ũyũ ateti no makorwo mataũĩ kana mũndũ ũtathiaga ground tawe. Kuma rĩrĩa COVID yahitire, mabiacara nĩ magũire, maũndũ mothe makĩkorwo magĩkundera mũno. Ground kũhana atĩa? No ngwĩrire ground ũrĩa andũ maugaga nĩ different na nĩ kũũru mũno, ti ũrĩa andũ monaga me gũkũ Nairobi. No ndĩrakwĩra andũ nĩ maumĩte mũno. Tarĩu ngĩrora andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra gũkũ Nairobi matũmaga mbia kwao icagi-inĩ, matihotete Korwo gũkorwo magĩtwara mbeca gĩcagi. Ona tiga gũtwara, kwĩna angĩ maumaga gũkũ magatwara nginya ndawa cia aciari ao na maũndũ maingĩ mũno. Na nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ marathiĩ, aciari magathiĩ mũndũ akanyitwo nĩ homa agakua tondũ nginya ndawa itironeka. Koguo ingĩenda kwĩra nĩ andũ nĩ atĩ rekei tũteithanie, ona ũcio ũrarehagĩrwo okorwo ndarĩ, reke tũgerie mũno tũkamũhe kahinda-inĩ gaka. Koguo COVID nĩ na no njĩre kwĩra andũ tondũ nĩ ngoragwo ndĩ director wa kũrĩa Kenyatta National Hospital, na nĩ ũĩ kũu thibitarĩ tũkoragwo na wards na maũndũ maya mangĩ mothe, no nyende gũkwĩra atĩ thibitarĩ gwitũ Kenyatta twĩna arwaru aingĩ mũno. Koguo COVID is a reality, na COVID andũ no nginya memenyerere mũno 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 mũno. Na kahinda gaka ga Christmas, okorwo ndũrĩ na ũndũ mũnene ũrathiĩ gwĩka gĩcagi, niĩ no ngũrie wĩkare Nairobi. Twĩ gũkũ ithuothe. Tiga gũtwara ciana ciaku gĩcagi, tondũ wacitwara okorwo ciĩna COVID na itirĩ na symptoms, cigũtwarĩra aciari aku arĩa akũrũ COVID, na aciari aku matikũhota gũkorwo mena immunity. Koguo no ndĩmorie mũndũ wothe wĩna aciari Akũrũ. Aciari akũrũ gĩcagi na ciana ciaku ciĩ gũkũ, okorwo nĩ ũkũhota ikara gũkũ Nairobi. Okorwo no nginya ũthiĩ gĩcagi, please gĩthiĩ wĩna sanitizer, wĩthambe moko, ũ keep distance. No rekei tuone atĩ COVID is a reality. Wow. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Stanley, na nĩ arathiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. O ta ũguo ũrakĩona maũndũ mohoro marĩa makunũkirio ũmũthĩ nĩ atĩ gavana wa Nyamira John Nyagarama nĩ arĩkĩtie gũkua. Mbica icio ũrona cia ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kũrĩa Lee Funeral Home, andũ a famĩlĩ, atongoria na arata ake magĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia nĩgetha makorwo makĩona mwĩrĩ wake. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ndeto ĩyo o ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩũka ĩmwe kwa ĩmwe, na gũkĩrĩkana nĩ akoretwo arwarĩte gwa kahinda, na gũkĩrĩkana aya gũkorwo aragĩkorirwo agĩkua nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. No ũrĩa Kamau auga nĩ kwĩmenyerera, na angĩkorwo nĩ ũramenya aciari aku nĩ akũrũ, hatirĩ bata wa gũtinda ũgĩthiĩ kirithimathi, no ũmatũmĩre kĩrĩa ũramatũmĩra na thimũ tondũ kwĩna M-Pesa, handũ ha gũthiĩ kũmatwara ũgwati-inĩ ningĩ ũmarwarie. Tũkorwo tũkĩona ndeto ta ĩno ĩrathiĩ na mbere. Ngai witũ nake athiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Westhill Shelters Limited, marĩa marathiĩ na mbere na kwendia mũgũnda, magakwĩra mena buroti kũrĩa Juja Farm, Kiambu County, cia 50 by 100 kũrigania na Mwĩreri Primary na Athi Secondary. Buroti ici ci kũndũ kwega, kwĩna maĩ na thitima, mathibitarĩ ona borithi. Nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere mũno tondũ kwĩna ngari cia ũkui, no wake gwaku mũciĩ no ũkage Nairobi gũthũkũma. Gũkũ nĩ kũndũ kũratanywo gũkũra mũno tondũ barabara nene ya Greater Eastern Bypass nĩ ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. Thogora wa buroti ici nĩ 500,000, na mena kindu kiretwo ready title deed, ati mutigũtinda mũkĩgiana nĩ ũndũ wa title deed. Warĩkia kũrĩha ũkanengererio title yaku. Ndĩrenda ũmahũrĩre thimũ kana ũmacerere kũrĩa wabici cia Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza third floor, kana Juja Farm Center ngoroba ya mbere. Namba ciao cia thimũ nĩ 0706, namba ciao cia thimũ nĩ 0706 200 100, 0706 200 100 kana 0727 200 100. Westhill Shelters Limited, invest today for your better tomorrow. Tugicokereria nĩ ndĩrakwenda gũkwĩra ũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. We wĩ Mũrang'a kũrĩa ũrona kũhatĩkĩte mũno, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra na nĩgetha Kamau ndĩmwĩre kũrĩa egũkorwo agĩkĩra register yake kũrĩa kũhatĩke mũno kaunti ya Mũrang'a, tondũ andũ a Mũrang'a mendaga o Mũrang'a. Wambe ũtwĩre, nĩ athiaga kũndũ guothe no ambagĩrĩria kwao mũciĩ. Koguo twandĩkĩre thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa ũrona kwĩna thĩna mũingĩ mũno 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 Christmas ĩno ũngĩenda Kamau acere. Aceraga kũndũ guothe, no angĩkorwo kwĩna handũ ũrona nĩ mahatĩke mũno na me hakuhĩ gũkua nĩ ng'aragu kana mena thĩna mũingĩ, no ũkorwo ũkĩandĩka thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Nĩ ngũthomera Kamau na nĩ njũĩ nĩ ekwĩra directors ake kũrĩa mekwenda mahutie, kana tiguo Kamau? Nĩ ũhoro wa ma, nĩ ũhoro wa ma. Wonderful, wonderful. Tũgĩthiĩ na mbere, tondũ Kamau nĩ ũkoretwo ũkĩheana indo kũrĩ andũ aingĩ na ũgatambũrũkia motungata mau nginya bũrũri wothe handũ warũma, na tũtirĩ twaigua atĩ indo ciaku nĩ irorire, mĩtu ũraheanaga nĩ irorire. Nĩ tuonete maũndũ ma thirikari ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mũno mũno, ona ti harĩa igũrũ, nĩ gũkũ thĩ channel ya kũheana andũ akũrũ, mbeũ njĩthĩ, ũgakora mbeca icio nĩ irathũkangire, gũtirĩ mũndũ ciateithia kana itinakinyĩra nginya andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkinyĩra. Hihi just advice gwĩ thirikari, magĩrĩire gũkorwo magĩka mĩbango ĩyo atĩa nĩgetha ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yakinyĩra mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ, kana nĩ mahĩtia marĩkũ mekaga? Wa mbere, he kĩndũ twĩtaga logistics cia maũndũ mothe, onokorwo nĩ cia irio. Ithuĩ tũtithiaga tũgatwara irio tũkera andũ moke magĩre irio. Ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũkoragwo na social workers all over the country, na social workers acio nĩ twĩraga nyandĩkĩra andũ akũrũ 100, nyandĩkĩra andũ arĩa arwaru 100, makandĩkwo marĩtwa mao na makaheo namba. Kũrĩa tũratwara irio tũkoragwo tũkĩmenya tũratwara kwa Wangeci, gwa Kĩmani, kwa Mwaũra kana kwa Wabura. Nĩ tũkoragwo tũkĩmenya andũ acio othe nĩa, tondũ nake mũndũ ũrĩa ũtũhete irio icio no nginya tũkamũhe riboti tũmwĩre irio iria waheire rĩ, ndatwarire so and so and so and so. No kĩrĩa wonaga andũ magĩtwara indo gũtarĩ na mĩbango, tondũ nĩ hakoragwo hena ungumania gatagatĩ-inĩ kau. Wanengerwo indo cia andũ 1000, wendaga gũtwara cia andũ 200, nĩgetha rĩu ũngĩũrio no uge andũ nĩ matindĩkanire moya ici, arĩa angĩ meka. Nĩkĩo magaga mĩbango. No rĩu ithuĩ twĩ wabici tũkoragwo na mĩbango itũ. Okorwo ndĩrathiĩ gwitũ kũrĩa Gĩtugĩ, nĩ ngoragwo ngĩmenya Gĩtugĩ ndĩrahe bamĩrĩ irĩkũ irio. O ta rĩu Christmas nĩ njũĩ nĩ mandĩkĩtwo andũ arĩa makaheo irio na makarĩa atĩa na makarĩa thaa cigana, na o mũndũ okorwo nĩ mũtumia Mothers Union nĩ njũĩ nĩ oete andũ ake atano, ũyũ ũngĩ nake okorwo nĩ mũirĩtu wa youth nĩ oete andũ ake atano. Koguo mĩbango nĩ mĩega mũno. Na tarĩu hĩndĩ ya COVID ndũngĩhota gũkorwo atĩ ũratwara indo ũgetĩra andũ, no nginya moke maikare thĩ. Okorwo matwarirwo mĩciĩ, ũkandĩkĩrwo mĩciĩ ĩyo yothe na ĩkũ. Kĩrĩa thirikari ĩkĩte nĩ atĩ, na rĩmwe nĩ njugaga maita maingĩ, andũ arĩa me kũrĩa macinani, okorwo nĩ sub chiefs kana nĩ cibũ, nĩ makoragwo mena angĩ, ti othe, nĩ angĩ makoragwo mena maungumania maingĩ mũno. Wakoraga atĩ cibũ na sub chief ndandĩkĩte andũ arĩa magwo nĩ gũkorwo magĩteithĩka, andĩkĩte andũ arĩa makoragwo mena kũu nao nĩgetha ona agatigwo na irio imwe. Koguo na thirikari nĩgetha ĩhote kũgĩa na mĩbango Ĩrũgamĩte nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo atĩ ĩna marĩtwa ma andũ arĩa maraheo indo icio ciothe, okorwo nĩ mbia ici cia andũ aya akũrũ. Na njugaga maita maingĩ mũno, nĩ wonaga atĩ andũ aingĩ akũrũ marĩtwa mao mandĩkĩtwo ciana ciao, angĩ makandĩkwo nĩ iba ciao, koguo mbeca icio ona itimakinyagĩra. Na nĩ njugĩte maita maingĩ, tondũ angĩ makoragwo makĩandĩkwo ũguo tondũ matikoragwo nginya mena ibandĩ. Na nĩ njugĩte maita maingĩ ona TV-inĩ na ngauga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũka na mĩbango atĩ okorwo wĩna mĩaka 80, ndũngĩriga wĩna mĩaka 80, to nginya ũkorwo wĩna kĩbandĩ. Mũndũ ũcio nĩ tũmenye arĩandĩkithagia atĩa onokorwo ndarĩ kĩbandĩ. Cibũ agathiĩ akamwandĩkithia, akamũtwara bengi, nĩgetha mbia cioka akanengerwo direct. Koguo no nginya tũtige gũtwaraga indo tũkĩhũthĩra andũ angĩ, tũgathiaga direct kũrĩ andũ arĩa tũra target, nĩgetha tũkamaheaga indo. Tutanakinya kwa corruption, tondũ nĩ ngũkũria ũrĩa ĩkũndirwo nayo, tondũ nĩ ũgĩkoretwo wĩna kambuni yaku ũkoretwo ũkĩndirwo, kana wĩna rũhonge rwa gũteithia rũrĩa rũkoretwo rũkĩndirwo na gũtigĩrĩra nĩ ciakinya. Twambe tũcoke haha tene, wateithagia atumia akũrũ, ũgateithia andũ arwaru, na ũgateithia andũ arĩa marwarĩte nĩ ndutu. Thaa ici ona mũndũ ũtarĩ mũrwaru ndarĩ na mbeca, mũyuthi ndarĩ na mbeca, ground nĩ kũru biũ. Koguo ũrakora nginya mũndũ wĩna moko merĩ ena wendi wa kũruta wĩra hatirĩ, arararĩra o ta mũndũ mũkũrũ kana mũndũ mũrwaru. Hihi ground gũgwĩkwo atĩa? Mbeũ njĩthĩ kĩhonia kĩao nĩkĩ? Kana thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa 2022 nĩgetha gũthiria ũkĩa ũyũ rĩ? Tũgwĩka atĩa? Solution ĩkũ? Wa mbere, nĩgetha tũgĩe na solution, tũtige kwaragia mũno. Nĩ twaragia mũno maũndũ maingĩ mũno. Tũkauga youth tũkũmekĩra ũũ, atumia tũkũmekĩra ũũ, andũ arĩa mena mawathe tũkũmekĩra ũũ. Nĩ tũgerie tũtikaragie mũno, no ciĩko citũ cikaragia mũno. Ta rĩu niĩ nĩ ũĩ nĩ thiaga handũ ngoya a youth, ngoya atumia, ngamaiga gĩkurubu, tũkanjia biacara kana tũkanjia ũrĩmi nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo sustainability. Ona irio ici tũraheana, niĩ nĩ ndigĩte kũhe irio mũndũ wĩna moko merĩ, magũrũ merĩ, mũndũ ũngĩthiĩ mũgũnda arĩme. Rĩu ndĩratangetia andũ arĩa mena mawathe, andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa mena mĩrimũ, tondũ mũndũ wothe rĩrĩa ũrathiĩ ũkahe irio Mũndũ mwanake ũngiuma nyũmba athiĩ mũgũnda arĩme, rĩu he rĩu we nĩ ũramũhĩtĩria mũno, tondũ ndũramũteithia. Rĩrĩa ũgũthiĩ woe mũirĩtu, ũmuoe na ndarĩ na mawathe na nĩ mũndũ ũngĩthiĩ arĩmie Ũmũheage kana athiĩ irio. Ũmũheage irio, ndũramũteithia. Na hau nĩho ateti moragĩra rĩu, tondũ ateti mokaga makoya andũ othe, makoragwo makĩrora kura ya 2022 kũrĩa ĩkauma. No ithuĩ tũrarora atĩrĩrĩ, ndakũhe irio ũmũthĩ rĩ, rũciũ ũkaheo nũ? No ũmenye okorwo nĩ mũndũ wĩna mawathe ũcio gũtũrahetwo, unless nĩ mũndũ wĩna mawathe marĩa mangĩhota kũruta kawĩra. Wĩra, yes. No okorwo nĩ mũndũ ũkomete gĩtanda-inĩ ũkũ, mũndũ wĩna cancer, mũndũ wĩna HIV, andũ me bedridden, acio no nginya tũmahe. Koguo andũ aya angĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũmoya, tũkamanjĩrĩria okorwo nĩ kabiacara, tũkanjia okorwo nĩ ũhoro wa kũrĩma, okorwo nĩ ũhoro wa kũrĩma mboga, kũrĩma nyanya, tũkamonia okorwo nĩ ũhoro wa kũrĩma marigũ, avocados, maũndũ ta macio ũguo. Na tũngĩmonia ũguo, in the next 5 years, ona gwitũ Murang'a kana kũrĩa kũngĩ, ona kwanyu Nyandarua, tũtigakorwo ona kũnjũka mũrimũ ũngĩ wa COVID, tũtigakorwo tũgĩthiĩ kũheana irio kũrĩ andũ arĩa mararĩma. No twathiĩ tũkĩheaga andũ othe irio, tũgekĩra rori, tũkamĩiga, tũkahe andũ othe irio, tũkũheana irio nginya Jesu nĩ agacoka. Bũrũri witũ Ĩĩ, nĩ tũrathũkia. Gũthũkia tũrathũkia. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa atongoria, nĩ koretwo kwĩna mateta maingĩ ma atongoria fulani ndaneka atĩa, ũgagĩkora Wanjikũ arũrĩte mũno, no ũkariganĩrwo Wanjikũ ũyũ nowe wathurire mũtongoria ũcio. Koguo aretheca cindano, agacoka akambia kũrĩra na nĩwe woya cindano. We tũkinye tũrathiĩ mwaka wa 2022, ũtongoria mwega ũrehaga maciaro mega kũrĩ Wanjikũ, na Wanjikũ nowe arĩaga 200, 300, agacoka akambĩrĩria kũrĩra na kuoya macani. Ũngĩenda kwĩra andũ atĩa? Niĩ ũhoro wa gũthurana ndingĩenda kwĩra andũ ũndũ. We waigua ũcio nĩwe ũkwenda gũthura, ũcio ũtaragwĩkĩra ũndũ rĩ, go ahead, ũthure mũndũ ũcio ũtaragwĩkĩra ũndũ, tondũ we nowe ũgakorwo wĩna mathĩna macio hĩndĩ yakinya ya gwĩtia ũndũ. Koguo hau ndũngĩhota gũtara mũndũ. We wona wake waheo ciringi 20, ciringi 100, wĩrwo ũthure mũndũ wĩtĩkĩre, ndingĩkũgiria. No ũmenye ũndũ ũmwe, ũtongoria ndũgũragwo na mbeca, na ũtongoria ndũgũragwo na indo material. Ũtongoria umaga kwĩ Ngai. Na rĩu rĩrĩa ũrathiĩ ũgakorwo kwĩna shortcuts, ona watongoria aitũ nĩ makoragwo mena mathĩna maingĩ mũno, tondũ andũ aingĩ matikoragwo mekĩire andũ ũndũ, mokaga ndagĩka ya mũico. Ũkona ta rĩu ũguo 20 rĩu twakinya 2022, nĩ ũkwanjia kuona nginya makanitha kũrĩa ũkoragwo kũihũrĩte andũ magĩũka harambĩ kũheana. Okorwo nĩ mathukuru, nĩ ũkuona nĩ andũ makũrehe nginya mabuku rĩu, tondũ nĩ marenda kura. No nao andũ arĩa Wanjikũ rĩu ngwĩciria Wanjikũ nĩ ohĩgĩte kĩmera gĩkĩ, Wanjikũ nĩ ohĩgĩte. Wanjikũ wa Ngeci, ndũngiuma gũkũ rĩu ũthiĩ kwanyu Nyandarua 2022, tondũ nĩũrenda gĩtĩ kĩa women rep kana kĩa gavana, ũthiĩ ũheane indo, Wanjikũ ndagwĩtĩkĩra gũgũthura rĩngĩ rĩu, tondũ ũrakũria atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe ndĩte thĩna rĩ, ũtũraga kũ? Yeah, tondũ ũrĩte ndĩraga thĩna rĩ, ũtũraga kũ? Rĩu Wanjikũ nĩ ohĩgĩte, na ngwĩciria ũngĩrora ona andũ athuri atongoria marathurirwo 2017 nĩ different na arĩa mathurĩtwo mbere ĩyo. Acio nĩ andũ marutagĩra andũ wĩra, ũkona ũyũ ũkona etagwo wa mathukuru kana kĩ, ũkona mũrutwo ũcio ũguo rĩ, ũgakoraga nĩ he maũndũ ekagĩra kĩ, he maũndũ ekagĩra maũndũ. Wathiĩ ũgakora mũruta wa matangi he maũndũ aracociĩtwo na kĩũndũ. Nĩ andũ anini mũno tũrathurire matekĩte, matekire mũingĩ Matarĩ na kĩndũ gĩa kwĩnyitĩrĩra. Kwĩnyitĩrĩra. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra 2022 andũ nĩ mohĩgĩte mũno na andũ magathura andũ kũringana na ũrĩa o mũndũ agwĩkĩire na mũndũ harĩa agũteithĩtie, no ti kĩrĩa ũkarehe hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo warehe nĩ makarĩa, no ndũgathurwo. Na hihi no nyende ũmere marĩage na makaga gũthura, tondũ kũrĩ mũndũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, na nĩ mũtongoria, so unfortunate, akiuga atĩrĩrĩ, mũtindaga mũkiuga ũhoro wa Wanjikũ anga na wacagũrĩte anga andũ na box-inĩ gũtikoragwo na mũndũ wĩna mũcinga kũmwĩra ndakwĩra ũtiki haha, kaĩ hathiaga na mbere kana nĩ 200 mathiaga Nĩ magacanganya mbeca mũndũ cihana ũguo. Mũndũ aroraga ta ararorwo nĩ magana mau merĩ Ĩĩ. mbere marĩe marĩe, no na next time nĩ waigua ũrĩa mwerwo nĩ Stanley. Na ndĩrakĩona kũrĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ. Teresia Waweru watching from Njoro, Nakuru County. Keep it up, Kamau, and God will reward you. Remember our people from Jewathu Njoro slum during this. Oh, ibe gũteithia bũrũri mũgima. Ũyũ nĩ wa Njoro, arauga kindly remember our people from Jewathu Njoro slums during this Xmas season. God bless you. Thank you. Haya, na ningĩ ngũgĩkwĩra gwitũ njororoko angĩkorwo andũ nĩ megũkiuga guothe, andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere. Elizabeth Mũkuhĩ onake agathiĩ na mbere ngũkĩririkana nĩ ndĩna thĩna mũno ngĩaga nĩ ũndũ maroraga nginya wothe ya bamĩrĩ yaku, koguo andũ makorwo makĩrora mũno ũguo Kamau auga maũndũ megiĩ gũthurana. Mr Kamau, help us please. Woi, we nĩ wathira we. Ndirĩ na thĩna We niĩ. nĩ wathira we. Kũrĩ mũndũ arauga Mary Ndaguthi Wangeshi, please, there are some people who have no food this season. Please tell Mr Kamau to help us. Andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Thank you, Mr Kamau. Wĩtagwo Regina aratwĩrorera kuma kũrĩa mwena wa Australia. Andũ angĩ magĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Rodiani akimwambie wakuje karĩ kũ gũtarĩ kaĩ kũndũ guothe gũtarĩ na irio, mwathani Ngai, na atongoria makĩrio kuma andũ aingĩ mũno marathiĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkwĩrorera, nĩ ũgũkorwo ũkĩrorerwo na ũkĩrora andũ ũrĩa marathiĩ na mbere na gwĩtia irio kũrĩa ũngĩhota nĩ ũkaheana. Tũkĩrĩkĩrĩria ndĩrenda tũkorwo tũgĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ. Nĩ njũĩ ndũkwendete ũteti mũno, no no nginya ngũingĩrie kũ gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Tũrorete kũ, na hihi we ta Kamau warora ũguo rĩ, ũngĩenda kĩ? Wangeci, ndikwenda kwaria ũhoro wa ũteti tondũ ti ũrĩa ingĩenda. Na niĩ nĩ ndirĩ mũteti. No ũrĩa ingĩenda ũhoro wa gatagatĩ rĩ, wa mbere tumenye anake aitũ marorete kũ, tũtige kwaria ũhoro wa kura, tũtige kwaria ũhoro wa atĩ tũgatongorio nũ. Tũgatongorio nũ, yeah. Tondũ wa rĩrĩ, wona twaga ona mĩaka ĩngĩ 30 kana 40 ĩgũka, twarega gũthomithia anake aitũ ũmũthĩ na airĩtu aitũ ũmũthĩ, no tũkeyũria tũrorete kũ. Tarĩu ndĩrathire kũrĩa KMTC, gũkũ KMTC ya Nairobi, gũkũ medical school, ndĩrerwo nĩ director wa KMTC atĩrĩrĩ, karĩ kĩ Agĩkũyũ mekirwo nĩ ũrigitani. Ndĩramũria nĩkĩ application iria tuonete cia andũ marenda gwĩka wĩra wa ũrigitani Ũrigitani. kuma Central Kenya nĩ nini mũno mũno mũno. Aranyonia, aranjĩra okorwo wona wathiĩ na kũrĩa Western Kenya, wathiĩ Nyanza, thĩinĩ wa Central nĩguo tũrĩ aingĩ mũno, nĩ ta kĩndũ 10% ya andũ arĩa mareka atĩa. Marathoma. Na nĩ ndĩrathiĩ ndĩrageria gwĩka research yakwa, andũ maranjĩra ũrigitani ũtakĩrĩ mbe Ndũrĩ ndũrĩ mbeca. Nĩwanyita? Koguo nĩ kuga in the next few years tũtigakorwo na andũ mareka ũrigitani thĩinĩ wa Central Kenya. Tigakorwo na mandagĩtarĩ aitũ. Tũtigakorwo na andũ mareka ũwarimũ. Rĩu ũngĩthiĩ mathukuru marĩa marekwo ũwarimũ, ti andũ aingĩ kuma Central Kenya, tondũ Central Kenya tũroraga maũndũ mothe na biacara, tũroraga maũndũ mothe ingĩka ũũ ngona mbia cigana mũico-inĩ. Tũroraga kwĩrwo. Tũroraga maũndũ ta macio ũguo. Koguo ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, no nginya first of all Central Kenya tũrore kũrĩa tũrore kĩrĩa Kũrĩa kĩrĩa tũrorete. tũraigĩra anake aitũ in the next few years to come. Tũcoke tũrore atĩ Central Kenya tũrĩ andũ aingĩ mũno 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 makĩria ona gũkĩra kũrĩa kũngĩ guothe, na tũrĩ kũndũ guothe, we are spread all over tũgĩthiĩ gwetha, na tũrĩ andũ eyetheri, yeah? Koguo atongoria aitũ no nginya handũ ha gũthiaga gwetha gwetha kũndũ kũnene matũrehere resources citũ hakuhĩ, tũkahotaga gwĩka maũndũ maitũ twĩ hakuhĩ. Hamwe, ĩĩ. Tarĩu ũngĩrora andũ aingĩ anake aitũ gũkũ thĩinĩ wa Nairobi, to niĩ ndokire Nairobi tene mũno, ndokire hĩndĩ ya program yetagwo Ĩtagwo atĩa? Urban migration for rural development. Yes. Kana yo nĩ ũmĩũĩ? Eh. Atĩ tũthiĩ Nairobi Eh. nĩgetha tũka develop kĩ icagi-inĩ. Yes, Na niĩ nĩ njĩkĩte ũguo. Yes. Ĩtagwo urban migration for rural development, na no yagĩtũmire njũke Nairobi. Nĩguo. Koguo no nginya twambe tũrore atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũhoro wa kahũa, na ndĩracokeria andũ arĩa mararũĩra ũhoro wa kahũa mũno, okorwo nĩ ũhoro wa macani, tũkũrora kũ nĩgetha tũkorwo na kahũa, tũkorwo na macani, tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ, ng'ombe citũ iria rĩ, nĩ tũrahota kwendia. Ũcio nĩguo ũteti ũrĩa ingĩenda kũigua andũ aitũ makĩarĩrĩria. Ũhoro wa kwarĩrĩria no ũgatũtongoria tũtigane naguo, tondũ tũtiramenya. Ta rĩu ũngĩrora na it's very sad, andũ arĩa marathiĩ magĩtagwo nĩ mwathani makĩhurũkaga kĩmera gĩkĩ, angĩ nĩ tuonaga no matuĩke president, angĩ no matuĩke anene mũno. Tũtige gwĩciragia ona 2022 nĩ tũgakorwo Meciria kuo. maitũ na ma Ngai Twĩcirie atĩrĩrĩ, matiganĩte ta thĩ na igũrũ. nĩ mĩoyo ĩigana ingĩ save ĩgakorwo kuo 2022, nĩ maica maigana ingĩhota kũ improve andũ acio magakorwo maikarĩte wega 2022, na niĩ mwenyewe ndĩ Kamau rĩ, ngakorwo ha 2022, na nĩkĩ ngakorwo njĩkĩte? Tondũ andũ aingĩ nĩkĩo onaga ona wathiĩ mathiko ma andũ, eulogy ĩkoragwo ĩ nuthu page, tondũ mũndũ ũcio Hatirĩ ũndũ ekire. Tiga waria ũhoro wa gũciarwo na kũhikania na gĩkuũ gĩake, gũtirĩ handũ hangĩ harario ũrĩa mũndũ ũcio Ateithirie ekĩire. mũndũ. Ekĩte rĩu no warĩrie ũhoro ũcio. Yeah, gũtirĩ ũndũ ũngĩarĩria ũhoro wa mũndũ ũcio. Koguo nĩ wega mũno ithuĩ tũrĩ atongoria, first of all, tũgatigaga legacy, atĩ niĩ ndathurirwo ndĩ MP mĩaka 5, nĩwanyita, ndathurirwo ndĩ senator mĩaka 5, ndathurirwo ndĩ governor mĩaka 5, nĩkĩ njĩkĩte? Kana hakandĩkwo hau athurirwo MP agĩikara mĩaka 5. Director witũ rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kũgimara kũrua. Kũrua o ũguo tu. Ĩgathira. Ĩgathira, tondũ rĩrĩ, hatirĩ ũndũ ona ũmwe Oh my. mũndũ ũcio arandĩkwo ekĩte. It's unfortunate. Na rĩu na nĩkĩo onaga andũ aingĩ ona rĩrĩa mũndũ ahurũka, andũ aingĩ ona matirĩraga, tondũ rĩu rĩ, ũrakĩrĩrio nĩ kĩ na mũndũ ũyũ no thĩna aratũheaga? Koguo rĩ, nĩ Hatirĩ wega na kĩndũ gĩa kũrĩrĩra. Gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩrĩra. Yeah. Eh? Gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩrĩra. In fact, andũ aingĩ andũ arĩa wonaga makĩrĩra nĩ andũ arĩa wĩna thirĩ wao, atĩ ũyũ nĩ athiĩ rĩu, thirĩ wakwa ndikarĩhwo, no ti atĩ nĩ wega wĩkĩte. Nwanyita, nĩ athiĩ na gathirĩ Nĩ andũ a kadeni. Ĩni mũndũ wa nduka akanjia kũrĩra, no ti andũ anyu, atĩ ũyũ rĩu nĩ Oh athiĩ, my God. nĩ arakuĩte thigara 5, rĩu niĩ ngarĩhwo nũ? No nĩ wega tũkaroraga atĩrĩrĩ, Oh my God. tũrĩ atongoria, nĩ impact ĩrĩkũ twatiga maica-inĩ ma andũ, atĩ tũkĩandĩkwo history-inĩ rĩ, nĩ tũkandĩkwo ta Moi, atĩ nĩ atigire atwakĩra mathukuru, agĩtwakĩra Nyayo wards, nĩ tũkandĩkwo ta Kibaki, nĩ atwatigire barabara. Kũrĩ atongoria ũmũthĩ ona angĩ marĩ MP, no ona gũkĩario, ona gwĩkwo program ĩrĩa ĩtagwo Waliofuma, matiririkanagwo. Ona mũngĩcemania nake ũmũragie ndakuonete kũ, agakwĩra ndarĩ MP waku, no tondũ he has no impact. Ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga kũrĩ atongoria nĩ maũndũ mawĩkaga maũndũ short term, kaũndũ kanini mũno. Ta rĩu nĩ tũrahingũra thukuru January. Twahingũra thukuru January rĩ, kwĩna nyamũ cia CDF, kũrĩ na bursaries na maũndũ macio mangĩ mothe. No nĩ ũkuona MP akĩoya mbeca akanengera mũndũ wĩ secondary school 1,000 ya bursary. Oh. Mũndũ ũcio akĩnina wiki 1,000 kana 2, ningĩ akaingatwo. Ka tũtangĩhota kuoya onokorwo nĩ ciana 5, tũgathomithia secondary, tũgathomithia university, tũgacoka tũkoya angĩ 5 acio marĩkia, handũ ha kuoyaga andũ magatũraga mĩciĩ ona matirathoma. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩu ũhoro ũcio, nĩgetha twatigaria ndagĩka 5 tũrĩkie, na nĩ njũĩ nĩ tũkuona kahinda kangĩ ga kwararangia corruption, ona andũ makĩorotaga o ta ũrĩa ugire, yũkĩte ĩgathiĩ nginya harĩ cibũ, ona andũ othe makĩhũraga thirikari na hihi na andũ arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere na gũikia mahiga. Ũkoraga nginya mũndũ aroria, ona andũ arĩa maraingĩra marauga ona niĩ ingĩingĩra hau no kũrĩa ingĩrĩa. Corruption ĩkũndirwo nayo atĩa, na mũico mũico no ĩgathira, na ĩgekwo atĩa nĩgetha ĩthire? Tondũ nĩrakĩona atongoria arĩa mathurirwo, twĩna atongoria maita merĩ, twathurire amwe arĩa megũithagia thĩ magaikia mahiga ta ithuĩ, tondũ arĩa marĩ athomu matiatũteithirie, mokire makĩiya, makĩaria gĩthũngũ, magĩthiĩ. Koguo Wanjikũ akarigwo atĩrĩrĩ, nũũ ĩgũcagũra? Corruption ĩgathira rĩ? Na acio othe mokaga makaiya, a mahiga nĩ tũronire nĩ maraiyire, na a gĩthomo nao mokaga makaiya na gĩthũngũ. Corruption ĩgathirĩra ha? Corruption ĩngĩthira, ingĩũka ngwĩre niĩ Kamau wa Ndutu nĩ ngwenda gwĩka 1 2 3, ũthure, no ndirĩ na mbe Na mbeca. Ũthiĩ ũthure, nĩwanyita? No ingĩũka ngwĩre ũguo, mũndũ njoke na rori ya na ngonia ya mbeca ũmũthure, gũtirĩ hĩndĩ corruption ĩngĩthira angĩkorwo Ũgĩetha wĩra Nĩguo. nĩ ũrarĩha na ona tiga ũhoro wa thirikari-inĩ. Nĩguo. Mũndũ wothe wandĩkĩtwo handũ agathiĩ akerwo ruta kanyamũ kanini, Nĩguo. no nginya mbia ciake cigacoka. Mũndũ anjagia gũcokia mbia ciake, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũrute mbia ciaku Nĩguo. ũtwarĩre andũ Nĩguo. ũcoke cirege gũgacoka. Nĩguo. Koguo ũrĩa ingĩra Wanjikũ nĩ atĩrĩrĩ, mũgĩthura atongoria, mũndũ ũrĩa ũgũka agĩkwĩraga ndarĩ na kĩndũ, ũmũhe kura yaku, ũreke athiĩ akũrutĩre wĩra, Nĩguo. akũrehere indo macinani. Nĩguo. Na ũrĩa ũngĩ ũgũka nake akwĩre rĩu mokaga nĩ mokaga na makari manene mũno mahĩtũkĩte ũguo, magakũnengera mũndũ Kĩa merĩ, kĩa merĩ. Andũ magacinwo, anake magacinwo kĩni. Kĩni. Anake acio maracinwo kĩni ya bodaboda, mumenye mũgũtũra bodaboda-inĩ ĩyo, tondũ hau mũracinĩrwo kĩni noho mũgũtũra, Nĩguo. tondũ mũndũ ũcio mbeca iria oete akahũthĩra na inyuĩ Nĩguo. no nginya cigacoka Agacokia. wona athurwo. Koguo gũtirĩ hĩndĩ corruption ĩngĩthira angĩkorwo Wanjikũ Nĩguo. nĩ arathura andũ nĩ ũndũ wa mbeca. Kiugo kĩa mũico, Kamau, kũrĩ andũ arĩa marerorera haha, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, na njũĩ nĩ tũkuona kahinda kangĩ. Ngĩona andũ aingĩ nĩ mathiĩ na mbere na kuga nduta Mwangi geithia wa ndutu ũyũ nĩwe waninire ndutu gwitũ kĩrĩa gĩtugĩ. Mwĩre Ngai amũrathime. Asante sana. Mũno. Kiugo kĩa mũico. Ũrĩa ingĩenda kwĩra nĩ andũ, Christmas ĩno, tondũ niĩ ndauga, wabici yakwa nĩ ĩbangĩte kũrĩ andũ arĩa ĩrathiĩ kũhe thigũkũ. Nawe wĩ mũciĩ, ndũkareke mwanake waku kana mũirĩtu waku oke gwaku gĩcagi mũrĩe nake inyuerĩ. Oh, yeah. Wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio wa neighbor, wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio next door, wĩcirie ũhoro wa cũcũ ũrĩa mũkũrũ wĩ kũu, Nĩguo. wĩcirie ũhoro wa mwana wa ndigwa wĩ kũu, nĩgetha ithuothe tũcerehekee thigũkũ ĩno. Nĩguo. Na no ngũcokera rĩngĩ njuge, okorwo to nginya ũthiĩ gĩcagi, tafadhali, nĩrutaga wĩra Kenyatta National Hospital, na no ndĩmwĩre ũhoro wa COVID nĩ ũhoro wa ma, ti andũ maraigĩrĩra. Okorwo to nginya ũthiĩ gĩcagi, tũmĩra baba wanyu, mami wanyu, cũcũ wanyu kaindo karĩa wĩnako Handũ thimũ-inĩ ha gũthiĩ. yaku, handũ ha ũtinde ũgĩthiĩ. No korwo no nginya tũthiĩ, tafadhali rekei tũkue mask, rekei tũkorwo kwĩna maĩ mũciĩ, no korwo gũtirĩ na maĩ, tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo sanitizers. Nĩguo. Nao atongoria aitũ, mũtigatũhe thigũkũ nĩgetha tũkamũthura. Nĩguo. Mũtũhe thigũkũ tondũ nĩ mũtwendete, Oh, yeah. na mũtũhe thigũkũ Nĩguo. tondũ ithuĩ twĩ ciana cianyu, no Amen. mũtigatũhe nĩgetha tũkamũthura, Nĩguo. tondũ ũguo ndauga nĩ atĩ nĩ tũkũrĩa, no tũtauga atĩa? Twatauga kũmathura. Nĩ makaigua Wauga andũ magĩe kogocity. Nĩ kaigua ũru mũno. Ĩĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũico biũ njendaga ngĩra andũ aingĩ nĩ atĩ rekei tũtige kũroraga andũ na njĩra njũru. Ũmenye hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, reke o mũndũ wothe erore, Nĩguo. tondũ rĩu tũrorete Januari, Nĩguo. mwaka ũyũ ũrarĩ mwaka mũũru mũno. Nĩguo. Rekei tũtige kũroraga andũ na njĩra ĩtagĩrĩire, rekei tũrorage andũ na njĩra yagĩrĩire. Nĩguo. Wona mũndũ oka kemũ karĩa enako kanini akũnengera, ũka appreciate, Nĩguo. tondũ maũndũ mothe, maũndũ nĩ moru mũno Nĩguo. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na mũndũ wothe ũtaheanaga, no Nĩguo. ngwĩre, True. indo ciake ndamenyaga kũrĩa cithiaga. True. Koguo mwenda kũmenya indo ciaku kũrĩa cirathiĩ, wĩrutĩre no heane. Tugacokia tugakorwo tugicokia ngatho, tugicokia ngatho muno nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩũka. Kũrĩ andũ aingĩ mũno marenda gũkorwo makiuga thank you na maũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ mothe rĩ. Ngai wa muoyo akũrathime. Asante. Na ũgĩe na Merry Christmas Thank and you. a Happy New Year. Asante. Thank you muno. Tuma na mũndũ gwitũ Stanley Kamau, na nĩ akiuga kũrĩ andũ aingĩ mũno marauga athiĩ kwao nginya Kiambu gũtirĩ irio, nĩ egũkorwo akĩmenya kũrĩa egũthiĩ. God bless you. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua.